kaida kaidora kana kada akega kona asifiwe no ni nyani othe metikira guikara hari ngai etikira ko bweciria utuko na na muthenya ona ni tuigwite muini akiruna akiina na akiina atiriri ni ikarire hari ngai o akimweciragia o utuko na muthenya akimuthamumagia ngai uyo ni mwega ngai uyo ni kaithecaga ati ona miikarire yake aikaraga o ngai na riria ari othe arathiĩ handu haria maratungana kana haria arathiĩ gutungana na andu aria angi athiaga ciunganoini cia ngai nake mundu uyu wi thiini wa ngai ri maundu macio nimo atuikaga wa gwika ni aikaraga ta ngai ni aikaraga maundu mothe maria ngai endete ni ahotaga kumahingia ni tondu ni twakiirwo atiriri ati nake mundu uria utahotaga guikara ahana o ta ithangu riria nario rituikaga riakwa wa kwinyitirira muti kana riakwa wa guikara hau nario riakiuma ri ni kugwa rikugwaga thi na riakigwa thi ri uhoro wario rigathira nituchokaga kuonekana ringi ni gubutha ributhaga kindu kiarikia kuma ri ni gituikaga mututu gikombu kana gikomba bona asibiwe ndugetikira guikara ta ithangu ri no riria riothe waikara winyitiriirie haria hari ngai hari uhoke ruria hari gitina kiria kiria ari we ngai witu nawe ni ugutuika wa guikara wega ni ugutuika wa kuona maundu mega ni uri nyotoragwo nyota yaku yothe ni uri tuikaga wa kuninirwo maundu maria mothe matari mega thiini waku muturire-ini waku ona bururi-ini witu ni turabatara ngai riria riothe ithuhoi ngai twarahuka na tuikare thiini wake tunyitane moko tuthaithe ngai witu ni ngai uri tha nyingi ni atuikaga wa kuigua na agatuhingiria meriria ma ngoro citu ningi ndatumbire nigetha tutuure tunyamarikaga no nigetha tutuure tumugocaga turi thiini wake na ni ma ati tutingihota kumugoca riria tutari na thayu ngoro riria turehuga maundu-ini moru riria turaikara twangangite no ni turigia thayu na tuikare tuhoreire hindi iria yothe tuikara thiini wake bwana asifiwe haria hothe hari ngai ni hari tha na ni hari thayu na ni hari gikeno bwana asifiwe indo icio itingigurwo ni mbeca indo icio itingionekana thoko kana supermarket bwana asifiwe gutiri mundu ungiuga atiriri ndathiĩ kuhingura biacara ya gikeno bwana asifiwe itikira guikara hari ngai hau hari we turi no hari thayu na gikeno bwana asifiwe nawe ri wi ta ithangu ri nduri hindi ukaga kwigitia nduri hindi ukaga guikara hari ngai aini nduri hindi ukaga kunyotorwo ni ngai nduri hindi ukaga guikara hari ngai uria arenda bwana asifiwe ni tuĩ wega ati muti kuma ukĩambĩrĩria kĩaguo ati irio ciayo ciumaga tĩĩri-inĩ rĩrĩa rĩothe wathiĩ kũhanda mbegũ wamĩthikana tĩĩri we weheraga hau nake mũkũria wa mbegũ ĩyo nĩ akamĩkũria bwana asifiwe we nĩ gweterera wetagĩrĩra gwĩ ta mũkũrima we nĩ waruta wĩra waku wa kũmĩthika nawe ũgatuĩka wa kũmĩehera ũgakĩmĩhe time nĩgetha ngai nake atuĩke wa kũmĩka maũndũ marĩa amĩkaga ĩgatuĩka ya gũcibuka ĩkauma tĩĩri-inĩ na ĩgakũra naguo kĩndũ kĩrĩa wahandire reke tuge nĩ mũcungwa wakĩũhanda rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩambia kũgĩa na mathangũ ũgakĩgĩa na mũri wayo rĩ ũgagĩthiĩ ũthiĩte kwĩnyitia kũrĩa ũguo thĩ bwana asifiwe nĩ tondũ harĩa yagũire rĩ nĩ yagũire tĩĩri-inĩ mũnoru bwana asifiwe na rĩrĩa yothe yatuĩka o rĩrĩa ĩrathiĩ ĩkĩrĩmagĩrwo rĩ we wathiĩ ũkĩmĩheaga maĩ rĩ wathiĩ ũkĩmĩrĩmagĩra rĩ ũkeheria mawit marĩa mĩmera ĩrĩa ĩtarĩ mĩega rĩ nĩgetha ndĩgatuĩke ya kũhĩtũka mũmera ũyũ nĩ tondũ mũmera ũyũ tũrenda kũũrangĩra ndũgatuĩke wa kũũra nĩ tondũ harĩ mahuti marĩa makũraga magatuĩka ma kũnyua kĩndũ kĩrĩa ũhandire na nĩkĩo wĩna bata nakĩo maya ma kwĩmeria rĩ namo nĩmo thiaga ũkeheria na warĩkia kũmeheria ũkamate naguo mũtĩ ũgathiĩ na mbere na kũneneha na rĩrĩa waneneha rĩ ũgagĩtuĩka o harĩa thĩ rĩ noho ũraruta maĩ no nĩ ũrathiĩ ũthiĩte na igũrũ ũrathiĩ wambatĩte na igũrũ no harĩa thĩ rĩ nĩho gĩtina nĩho irio cirĩ nĩho sauce bwana asifiwe koguo mathangũ maya rĩ nĩ matĩĩte mĩtĩ nayo mĩri ĩno rĩ ĩrĩa ĩheaga mũtĩ ũyũ kana stem ĩno irio rĩ nĩgetha ũthiĩ ũkĩheaga mathangũ rĩ nĩ tondũ o rĩrĩa ũragĩkũra rĩ nĩ ũthiaga na mĩena yothe ũthiĩ ũkĩrutaga na mĩena yothe bwana asifiwe nawe wĩ ta mũkũrima we ũrĩa ũĩ kana ũgĩ ũrĩa ũgaĩirwo kuma harĩa wathomire ũkĩhanda mũtĩ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ nĩ ũthiaga nĩgetha nĩ tondũ kũrĩ mĩri ĩngĩ kũrĩ mahonge mangĩ matarĩ na bata na tondũ wĩna bata na mũtĩ ũyũ rĩ ũgũciarĩre matunda mega rĩ nĩ ũthiaga ũkĩrutaga ũga prove mũtĩ ũyũ ũgathiĩ ũkĩũrũngaga wega ũgathiĩ
ukioraga wega ukigitagira meri ukirima haria ni urabigitira na ugituika wa gukata mate oprum oprum mahoke maya ri ni uramimenyerera nigetha kiria urenda gutigia ri nikio gigakuhe kindu kiria kiega bonus fiwe koguo riria we kihoke ri ndungihota guikara utari ihoke riki gitingihota guikara gitari na step nayo step ino ri ndingihota guikara itari na nacio ruti ino ici ri itingihota guikara haria hatari na tiri haria hatari na irio soci ini ino koguo uguo niguo kuthaitha mwana wa ngai itikira guikara hau hari ngai reke ngai atuike niwe soci yaku ya hinya reke ngai atuike niwe soci yaku ya maundu maria mothe uratuika wa guika meriria makoro yaku ri reke mende guika uria ngai witu endaga guika nake ri hau niho okaga akaruta mahonge maria matari mega mathina maria mothe maguthirukiirie mathina maria mothe maguikaraga hau hakuhi matingihota kureka umagari matingihota kureka wiigue kiugo kia ngai matingikuhe thayo mareke uike undu uria ngai arenda guika bonus fiwe namo mau nimo matuikaga makweherio ni ngai reke ngai akwehererie mathina maya king'uki gitigiukite thiini wa bururi reke gituike gia kweherio bonus fiwe reke gituike nikio ngai witu aratuika wa kweheria nigetha na ithuĩ ri twarahũke na njĩra nene twarahũke na ũngai mũnene twarahũke na hinya ũngĩ mwerũ nĩ tondũ ngai nĩ harĩ ũndũ areka nĩ harĩ ũndũ ngai witũ areka nĩ hau ngai atuĩkaga wa kuonekanĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ ngai witũ nĩ ngai wĩtha nyingĩ nake rĩ nĩ atuĩkaga wa gwĩka maũndũ mega na maũndũ ma gũtũtorania bonus fiwe reke ngai atuĩke nĩwe kĩambĩrĩria gĩaku gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro bonus fiwe ihonge rĩrĩ rĩatuo rĩ ndũkareke gũtuĩka atĩ nĩ ũratuo rĩrĩa rĩothe waikara ithe tũtierwo kamũhari mtu asipokaa ndani yangu kamũhari gaithathatũ naye mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kuwa na kunyauka watu kuya kusanya na kuyatupa motoni yakatekea bona asifiwe ni ũndũ wĩ ihoru mũno nĩ tũiguĩte maũndũ ũhoro ũyũ mwega wa ngai maũndũ maingĩ mega ma ngai marĩa neka nĩ tondũ anatũranĩire ndungata ciake titwambere gũtũngana na mathĩna titwambere kuona mathĩna no ngai rĩ nĩ atoranĩirie arĩa marĩ hau mbere bwana acibire rĩrĩa amatoranĩirie rĩ nĩkĩo matuĩkire agwathĩka kana agũtuĩka agũingĩra thĩiniĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa ngai rĩtheru ibuku rĩrĩ rĩa ngai rĩtheru nĩrĩo rĩtuĩkĩte kana rĩrĩa rĩandĩkirwo nĩrĩo rĩratũmenyithia atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na maũndũ ta maya ngai ũrĩa warĩ kuo watwaranire na acio rĩ acio ndungata icio cia ngai rĩ na akĩmatwaranĩria rĩ na nĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ marĩ na ngai magĩkenanĩra na ngai metereire rĩrĩa ihinda rĩa ngai rĩgathia nĩgetha atuĩke wa kũhũranĩria thĩ bwana acikire rĩu nĩrĩo ihinda rĩu nĩ ũru mũno gũkanatuĩka atĩ wee ndũikaraga thĩiniĩ wa ngai nĩ tondũ rĩrĩa waikara nja narĩo ũhana ta ihuti rĩrĩa rĩtenyitagĩrĩra mũtĩ-inĩ rĩrĩa rĩtenyitagĩrĩra rũhonge-inĩ atĩ rĩgũaga thĩ narĩo rĩagwa thĩ rĩ rĩtige gũkĩhaka gĩko kũu rĩ nĩ kweherio rĩeheragio rĩgagĩikio mwaki-inĩ bwana acibire reke mathĩna matuĩke nĩmo maraikio mwaki-inĩ bwana acibire reke maũndũ mau ũrona maritũ nĩmo maraikio mwaki-inĩ no tiwe wee ngai nĩ akũmbire na angĩkorwo ngai nĩ akũmbire arĩ na bata nawe hingia kuoroto ũrĩa ngai akũhete thĩiniĩ wa thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũkorio ũkĩũria nĩ kĩĩ wekire rĩrĩa ndakũheire kanya gaka rĩrĩa ndakũheire ũndũ ũyũ ũhingie nĩ wa ũhingirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire bwana acibire ndũkarũgarũge ĩtĩkĩra gũkindĩria hau harĩ ngai akua na ngoro ĩmwe nĩ tondũ ngai nyendete mũndũ wa ciĩko nĩ tondũ ũrĩa wamwĩrĩra nawe ũtuĩke wa kũũhingia nĩguo gũtwarana nake nake ngoma nĩ athũire mũndũ wa kũ make decision wakorwo ũmĩkagĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ ũkũũra tuĩka wa kũrũgama na ũtuĩke wa kũgĩa na muoroto mwega hingia matakwa ya ngai hingia wendi wa ngai nawe nĩ ũkuona ngai mwena waku bwana acibire nĩ egũkũhumbĩra ndũkatambĩrwo nĩ tata rĩa ũru ndũkona maũru mwena waku nĩ tondũ hĩndĩ ciothe rĩ ngai nĩ arĩ kuoyaga na igũrũ okĩta kĩndayaya agagĩkorogia kuma mathĩna-inĩ nawe ũgatuĩka wa kwambatĩra na ũgeka ngai ũrĩa endaga na ũgeka ngai ũrĩa endaga nawe ũgatuĩka wa kwambararia ngai nake ngai agatuĩka wa kũgoca bwana acibire ithuĩ tũrehĩta honoki no ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũmire njĩra-inĩ cia ngai nĩ tũmire wega-inĩ wa ngai nĩ tũregiritie
Kana nĩ ũkaga ũgatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ rĩu nĩ wagĩbĩndi, nĩ wathira, Bwana acithiwe. No rĩrĩa
ine wagai na wendo ni hindi ukona uru na ndure hindi ugathira bwana asifiwe muki zishika amri zangu mtakaa katika pendo langu maundo maria werwo ri wikare thiini wa ngai ri itikira kumaiukia na ngai wamanyita wega wimekire ngoro-ini yaku ri o ruciini o ruciini ri o ihinda ndagika ikihituka ri itikira kumathagungia wicake kana ni uraikara njira-ini cia ngai ndugaikare ta utai wi mundu wa ngai ndugaikara ta utai wi mwana wa ngai ikara ta mundu ukwimenya ni tondu ngai ndarutithanagia wira na irimu ngai ni arenda mundu wa chapchap wira-ini wake bwana asifiwe ni tondu riria riothe ugwikara wira-ini wake akwira thio hana ukahiuka naguo uru rauma hau ugatuika wa kwehera nakio kiria kiria kwendaga kuhingia ri kana ngai riria kwendaga gwika ri nakio giatuika ya kuhinga bwana asifiwe ikoroka hau kienda hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu Jesu Kristo ni mwana wa Ngai ni atwendete muno undu umwe njui ni atiriri riria ukwihia ri roho mutheru ndiahiuhaga kwehera ni tondu roho mutheru ndaikaraga thiini wa nduma roho mutheru ndaikaraga handu hari rihia waenania ni eheraga na kwehera no ta gucucia kwaria no Jesu Kristo ni ari na undu ungi yes aya ni andu ati ni utatu mutheru ni tondu ni ithe mwana na roho no riria Jesu ambatire ri ariuka ri ni atutigeire roho mutheru tutigatigwo ta turi atigwo na nikio muthi uyu thamiri yaku ni gucukaga ugithie gwika maundu makari mega ni gucukaga wi haria hatagiriire ni gucukaga igakwira haha tigo kana ukaigua ki undu gioka thiini waku ukaigua warithio ni kuri mundu ona waragirwo naguo akaigua atiriri tiga guthihana tiga gucemania na ngania tiga gwika undu ucio ureka no riria ukupuuza no ucio ni roho mutheru ukwaragiria nawe watuika wa gupuuza nduri hamwe na ngai nduri thiini wa ngai ni tondu wa kuuza ngai ndarathie na mundu urakuuza maundu mundu wa kwasiumu ndakoragwo thiini kana karatiini ya ngai bwana asifiwe ni tondu ngai nake ndaciumaga maundu ni tondu maundu maria mothe mokaga ni mokaga na gituni ni tondu maandiko maya ngimathomaga ni ugite atiriri ati namo maundu ni mekikaga kwa wega kuri aria metikitie koguo kwi undu ungigukora wone tari ngai kai ngai atanamenya undu uyu ugiuka ni aramenyire no niwe ui gitumi kia kiundu kiu giuke we wi na ndwari nene ndui kana ndwari iyo ni ya kugocithia ngai atiriri ni agukwara horo guo ri ati nake ngai ni agutuika wa gutugirio bwana asifiwe ni tondu riria twi comfort zone itu ri ngai ndakigocwo na ngai ndakionekana bwana asifiwe tokorwo undu uyu ukite ni getha ngai witu tutuike wa kumucokerera tutuike akumwira ngai witu ni agiriire tumucokerie ngatho makiria ni kuria guothe aturutite tumucokerie ngatho ni tondu wa maundu manene mokite muthikiriria wakwa kana mwiroreri wakwa ni wona ciana ciuma haha ciana ici ri ta wiyuria atiriri ngai witu ni tondu ni atwaranaga nao ri ndukaigua atiriri ati ni maranyitirwo ni homa maturaga heho-ini matiehumbagira ni maranyitirwo ni homa ati homa iyo tondananyua ndawa iramutoria nowe mundu wa ngai wi hau wikarite nyumba thaka wikarite handu hega we withi hau ri ni unyitagwo ni homa ona ukaga ndiguthie kanitha ni ndiramira muno ni ndirakora ni ndirathimura ukaga guthie kanitha bwana asifiwe hau nduragocithia ngai bwana asifiwe ciana icio waciona haha ciana icio ni tondu ni ciana citu kana ni ngai uciendete muno athia maruta kuria marutire atuika wa kumarehe kigokona-ini giake egocithie nao bwana asifiwe we ukiri hau ri we wi na maundu manene ri we wi thambaga o muthenya ri we wikaga ugekira kinya maski ati ndoga uregitira kuma maundu-ini maingi na gwithamba na kwi aya matire kinya na mai matire kuria nu kumarora bwana asifiwe no ngai witu ni egocithitie nao ni tondu ni tuonete ni ma ni ikurite igakinya hau ti ati ni irio maigagirwo hau ti ati ni irio manengagiririo ti miringi ti mehumbagira ti gwithamba mai makoragwo hau bwana asifiwe gutiri undu we ngai witu atakunengereirie no nduri uretikira kumwethie nduri uretikira kumwambararia ni ihinda wa kwambararia wi thiini wake tiga kuona mathenda mau ta mari maingi maragoca ngai ona mahana uguo mahana mari atarukire no maragoca ngai we wikirite nguo smart ona no korwo ndumririkanaga kwira wekirite ni tondu mweri ni uthiraga nguo ciaku utari uragomania bwana asifiwe no kona kai cikurire ugatuika wa kugira ingi na ikigiragwo thiku ici ona mundu arakigira cia mweri mugima bwana asifiwe na wi hau na no urakomplain ni ihinda ria gucoke wicokere wire ngai witu ni sore muno utuike wa kumwambararia utuike wa kumwihoka muno mathina maku ni megukinya guca bwana asifiwe
Rĩrĩa rĩothe wetĩkĩra kũigua amri cia Ngai, mawatho ma Ngai, gũtirĩ mũndũ gũtarĩ watho. Na rĩrĩa wahingia watho ũrĩa wĩrĩtwo kũu, naguo we nawe gũtirĩ mũndũ mũkoragia nake kĩgia. Bwana asifiwe. Wetĩkĩra kũhingia watho wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa mawatho, nake nĩ arĩ watho ũrĩa aigĩte, amri iria atũnengereirie, iria we ũĩ ikũmi na ici aratũngerera haha, ĩtĩkĩra gũcihingia nĩgetha wĩikare ta watho wake, nĩgetha wĩikare ta thĩinĩ wake mũtekũgiana nake, nĩ tondũ ũrĩa wothe ũgianaga na Ngai ndarĩ handũ angĩhonokera. Bwana asifiwe. Naho hau kĩanda nĩ harauga atĩrĩrĩ, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda nyinyi. Angĩkorwo Ngai witũ nĩ atwendire rĩ, tũkwaga kwenda ciana ici nĩkĩ? Akĩkorwo Ngai witũ nĩ atwendire rĩ, ũkwaga kwenda neighbor waku nĩkĩ? Akĩkorwo Ngai witũ nĩ atwendete rĩ, ona ũkĩmũrekagĩria rĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ watha nyingĩ rĩ, no akũrekagĩra, agakũhe mĩhũmũ burĩ, agakwarahũra burĩ, agakũhe kĩrĩa akũhete burĩ, ndakũrĩhagia. Bwana asifiwe. Ũkwaga kwenda neighbor waku nĩkĩ? Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa rĩnene makĩria, atĩ wende mũndũ ũcio ũngĩ wĩ thĩiniĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Ndatigĩte hau, wĩ thĩiniĩ wake, nawe nĩ ũrĩciara maciaro mega, nĩ ũrona wĩhokeku wa Ngai, nĩ tondũ rĩrĩ, maandĩko maya nĩ matwĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa rĩothe ũkũingĩra nyũmba yaku ya na thĩiniĩ, ta rĩu tuge nĩ wonire mũndũ, waiguaga, ndũnahota kũmũteithia, wacoka nyũmba yaku ya na thĩiniĩ, wanjuria maruera Ngai ũyũ, nake Ngai nĩ amũkĩrĩire, amũkĩra rĩ, akagũcokeria mahoya maku hadharani, o andũ othe makĩonaga. Bwana asifiwe. Ti ihinda rĩa kwĩhitha rĩ, nĩ ihinda rĩa kwaranĩria na Ngai, ti ihinda rĩa kwacimu maũndũ. Ndũkende kĩũndũ kĩu gĩgũkorete gĩgũkũnine, nĩ tondũ waga gũikara thĩiniĩ wa Ngai nĩ gĩgũkũnina. Bwana asifiwe. Thiĩ kanitha-inĩ, aria na Ngai, ikara hau ũrĩ, aranĩria nake ona ngoro, nĩ tondũ nĩ aiguaga kĩrĩa gĩ thĩiniĩ witũ. Angĩkorwo nĩ aikaraga ngoro-inĩ citũ rĩ, ũguo akũgwarĩria age kũigua nĩkĩ? Ĩtĩkĩra gũikara thĩiniĩ wa Ngai, aranĩria nake, mũhoe mũhera, mwĩra nĩ agĩrĩire, nawe nĩ mũkwambanĩrĩria na Ngai wega. Bwana asifiwe. Jesu Kristo nĩwe ũtuĩkaga wa gũthiĩ gũtũthaithanĩrĩra harĩ Ngai, no ti Roho Mũtheru. Roho Mũtheru ahingagia we ũrĩa atũmĩtwo, kana akorwo Ngai amũtũmire ũndũ fulani, oke akwĩre nĩ egũkũrathima, ũguo nĩguo ekaga. No nake Jesu Kristo mwena ũyũ ũngĩ nĩ wa gũtũthaithanĩrĩra, na nĩkĩo etĩkĩrire gũtũkuĩra, na nĩkĩo no ũmũthĩ ũyũ thakame yake nĩ njigũ, thakame yake nĩ ĩrarĩra ĩkiugaga ũhoro wa muoyo. Ndũgetĩkĩre kũra ũthiĩ mwaki-inĩ, nĩ tondũ wara ũthiĩ mwaki-inĩ nawe ndũkona umithio. Tiga kwenda gũthiĩ, nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ mwaki-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ndũkanahĩngĩcwo nĩ mũndũ atĩ gũtirĩ mwaki, nĩ kũrĩ mwaki na nĩ kũrĩ muoyo. Bwana asifiwe. Ĩtĩkĩra gũikara hau harĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũikara thĩiniĩ wa Ngai, ĩtĩkĩra kũigua Ngai, ĩtĩkĩra kũgoca Ngai, ĩtĩkĩra kũina Ngai, ĩtĩkĩra kwaria Ngai, ĩtĩkĩra gwĩciria Ngai. Bwana asifiwe. Wĩhumbe Ngai. Bwana asifiwe. Thiĩ kĩũngano-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mũnene, Ngai witũ nĩ Ngai mũthingu, Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ ekaga maũndũ manene. Angĩkorwo nĩ aturĩire ciana cia Isiraeli njĩra, we nĩwe ũ ũrĩa atĩ nĩ aremetwo nĩ kũhingia ũrĩa ũrenda? Na no ũkorwo tu nĩ biacara yaku ĩikarĩte thĩ. Bwana asifiwe. Nĩ arĩ na hinya, nĩ arĩ na ũhoti. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai wĩ hinya, ndarĩ agarũrũka. Aũragire mwana wa mũthamaki, na ndoririe ũkĩũria nĩ mũndũ, na arĩa mamũrakĩraga matiahotire kũrigĩrĩria ũndũ ũcio happen. Bwana asifiwe. Mwana wa mũthamaki Firaoni nĩ atuĩkire wa kũkua, nĩ tondũ nĩ athakĩte na Ngai, atetere ciana ciake. Kĩũndũ kĩu kĩhau ũrona kĩnene, kĩu ũrona tarĩ kĩrĩma, tiga gũkĩambararia rĩngĩ. Ngai nĩ mũnene gũkĩra thĩna ũcio wĩnaguo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mũnene gũkĩra maũndũ mau wĩnaguo. Bwana asifiwe. Ambararia Ngai, ambia kuona Ngai, ambia gwĩka ta Ngai, nĩ tondũ augire atĩrĩrĩ, na nĩ ma nĩguo kũrĩ, atĩ atombire na mũhiano wake. Angĩkorwo atombire na mũhiano wake rĩ, nĩwe nĩwe ũgwĩka maũndũ matarĩ ma ũngai nĩkĩ? Nĩ tondũ angĩkorwo ũgwĩka maũndũ matarĩ ma ũngai,
wewe mũndũ ũngĩ mwana acithiwe baba witũ nĩwe ũyũ wĩ igũrũ na nĩwe ithe witũ ũyũ ũraria nawe mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ ena bata nawe rĩngĩ no ũrĩa waga kũigua rĩ nĩ kũrĩ na baba wao arĩ we caitani mwana acithiwe caitani ndarĩ kĩndũ arĩ caitani ndarĩ kĩndũ arĩ eyũmbĩra mwana acithiwe ndũgetĩkĩre kũhenio nĩ ngoma rĩngĩ ndũgetĩkĩre gũikara o ũguo rĩngĩ aria na ngai nĩ aiguaga ndũĩ kũhoya mwĩra ndiũĩ kũhoya no aria aria nake aranĩria nake mwana acithiwe mwarĩrie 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 ndũgakire rĩngĩ mwarĩrie mwana acithiwe thaithanĩrĩra bũrũri witũ mwana acithiwe bũrũri witũ nĩ ũrabatara ngai atongoria aitũ nĩ marabatara ngai nĩ tũrabatara ngai ithuothe mĩciĩ-inĩ itũ kũrĩ ciana citũ iria irathiĩ gwĩka kĩgeranio nĩ irabatara ngai mwana acithiwe angĩkorwo ndũrutĩte ciana ciaku rĩ rũgama ithenya-inĩ mathaithanĩrĩre kũrĩ ngai na nĩgetha matuĩke a kũhotanĩrwo marĩkĩrĩrie wega mambĩrĩrie na marĩkĩrĩrie wega marĩ thĩinĩ wa ngai mwana acithiwe nĩ tũĩ wega ngai witũ nĩwe kĩambĩrĩria na ndarĩ hĩndĩ arĩ ahotwo tũtigwĩte handũ anahotwo na tũtigwĩte handũ ha acenjetie angĩkorwo nĩ ahotire kũrũĩrĩra danieli aingĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩ atĩ atangĩgwĩkĩra mũrata wa ngai nĩ atĩ atangĩgwĩkĩra nĩkĩ atangĩkũnengera mwana acithiwe ngai witũ nĩ ngai mwĩhokeku nĩ ngai ũrĩ tha nĩ ngai wa ma ndaragia maheni ndathakagwo nake ĩtĩkĩra gũikara take aburi ũcio arakũnengereria ikara thĩinĩ wake mũtue nĩwe hitho yaku mũtue nĩwe hinya waku mũtue mũrata waku Johni no ĩno mũtakatifu nĩguo arauga atĩ kamũhari ga thatini aka nĩ ga thatini nĩ ma atĩ angĩkorwo nĩ mũkũhingia ũguo wothe nake rĩ ndakũmwĩta ndungata rĩngĩ nĩ kũmũtua arata nĩ tondũ mũrata na mũrata matihithanaga ũndũ mũrata na mũrata maranagĩria wega matekwĩtiganĩra matekwĩhithanĩra bona acithiwe mategũturithania ngoro bona acithiwe ngai nake rĩ nĩ tondũ atĩ ndungata rĩ nĩ ĩtigagĩra mwandĩki kana bosi wa ũcio wĩ hau igũrũ bona acithiwe na tondũ we nĩ gwathwo athagwo nake agatuĩka wa gwathĩka no jesu kristo auga atĩrĩrĩ mwaikara thĩinĩ wakwa rĩ na matuĩka akwendana rĩ tiga kwendera ũcio ũngĩ ũũru mwatuĩka akwendana rĩ mũrĩ thĩinĩ wakwa rĩ mwendane na wendo ta ũcio kristo atwendete naguo rĩ na inyuĩ rĩ nĩ mũgũtuĩka agwĩka maũndũ mega nĩ mũgũtuĩka agwĩtĩka arata a ngai mũrata ũyũ akĩrĩte arata ngiri ikũmi mwana acithiwe ĩtĩkĩra gũikara nake ĩtĩkĩra kwaranĩria nake we ũtarĩ mũhono ũtaheanĩte mũtũrĩre waku harĩ ngai no korwo gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku na ngai wĩtĩkĩre gũikarania nake mwaranĩrie nake na nĩgetha ũtuĩke wa kuona maũndũ mega nĩgetha ũtuĩke wa kũhithwo ma mahinda nĩ marĩa marathimwo ma kwĩhũga nĩ mehũge no ndũngĩhota kwĩhũga ũtarĩ thĩinĩ wa ngai nĩ tondũ rĩrĩa wĩkara thĩinĩ wa ngai nake nĩwe arĩkũhũga bwana acithiwe gũtirĩ ũru ũgagũkora gũtirĩ kĩndũ gĩgagũkora gĩtagĩrĩire gũtirĩ kĩndũ gĩgoka mwena waku gĩtambĩrĩirio nĩ ngai bwana acithiwe na kĩrĩa kĩo wabangĩrwo kĩũru nĩ thũ ciaku rĩ nake okaga agagĩthatia agatũma kĩ backfire nawe ũgatuĩka wa kũgacĩra bwana acithiwe ĩtĩkĩra gũikara harĩ ngai nawe nĩ ũkuona umithio ciara maciaro mega maciaro mekwendeka nginya nĩ ndũrĩrĩ maciaro mekuonekana nĩ maciaro mega nĩ tondũ ngai witũ nĩ wathanĩtie bwana acithiwe nĩ ihinda rĩega ũnengere mũtũrĩre waku harĩ ngai mũnengererie arĩ we tondũ nĩwe ũkũhota we ndũngĩmahota no ngai witũ nĩ ekũmahota nĩ twatuĩka a kũrĩkĩrĩria na tũkĩrĩkĩrĩria wĩcũranie na wĩcũranie rĩngĩ kana no wende gũikara harĩ ngai nĩ tondũ ngai witũ moko make nĩ amambararĩtie nĩgetha atuĩke wa gũkũnengereria kĩrĩa we ũbatarĩte nĩ tondũ nĩ oĩ kĩrĩa ũbatarĩte bwana acithiwe mũrimũ waku ũkinye mũico biacara yaku yambatĩre bũrũri witũ ũhone ciana citũ ihĩtũke ikĩgeranio ituĩke cia kwagĩra ituĩke cia gwathĩka nayo mĩciĩ ĩrũgame kanitha naguo ũtuĩke wa kũrathimĩka bwana acithiwe nĩ tũkũhoya no itanahoya nĩ ngũkũhoera we ũrenda kũnengera mũtũrĩre waku harĩ ngai bwana acithiwe cokera thutha wakwa jesu kristo nĩ ndoka mbere yaku
ne gweda utonye ngoro ine yako utweke mwathani na muhonokia wa ngoro yako gweda kwambaniriria nawe ni datiga mehia na dakubura Jesu we muhonokia wa ngoro yako kumare utere na tena amen weki obekiero eta kanitha utweka wa guthie na utweke wa gweka maundu maria Ngai twarenda reke tuhoe Mwathani Jesu Kristo nituo kambere ya kugai tuwe kwera ni wagereire. Thank you mwathani ni gutwareria na gutuania papa njira ya togo nukugera. Atiriria ni tutikara thiini wa. Nituo guciara maciaro mega mwathani. Nituo kwenda maundu mega muthamaki. Reke tukwihoke na tukuhoe twi thiini wa Ngai. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muhonokia wa ngoro ciitu.